Bũrũri wa Kenya uri na mithemba itatu ya coronavirus njeru iria ni cia kuma bũrũri-inĩ wa South Africa, bũrũri wa Ngeretha na bũrũri wa India. Andũ arĩa maigĩtwo keheri-inĩ mwena wa Gĩthumo thutha wa gũkuruhana na raia atano kuma bũrũri-inĩ wa India, 28 ao nĩ monekanĩte na mũthemba mwerũ wa coronavirus kuma bũrũri-inĩ wa India, 6 makĩonekana na mũthemba wa coronavirus kuma Ngeretha, ũmwe arĩ na mũthemba mwerũ wa coronavirus kuma South Africa, na ũngĩ ũmwe arĩ na mĩthemba ĩrĩ ya coronavirus kuma India na Ngeretha. This last case is a novel finding with significant public health implications. And there's this single case that we say has double variant. They said is a novel finding with quite significant public health implications. That is, it's still undergoing further genomic sequencing for a further characterization. Thĩ yothe kũrĩ na mĩthemba ĩna mĩerũ ya coronavirus kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha iria theremete mabũrũri-inĩ 149, mũthemba wa kuma India ũtheremete mabũrũri-inĩ 53, mũthemba wa coronavirus kuma South Africa ũrĩ mabũrũri-inĩ 102, mũthemba mwerũ wa kuma bũrũri wa Brazil ũtheremete mabũrũri-inĩ 59. Maya mokĩte ũrĩ mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo ya mbere mũthemba wa AstraZeneca ĩkarũgamio muthenya wa rũciũ nĩguo kwambĩrĩria ũheani wa njanjo cia kerĩ, kũrĩa gũkinyanĩria na rĩu andũ 963,241 nĩo mathecetwo njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Njanjo 72,000 nĩ itanyĩtwo gũgakinya bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa South Sudan, ikereka rĩa kerĩ rĩkĩambĩrĩria na njanjo 170,000. Is such that effective tomorrow, what we are going to do is to stop any more first dose vaccinations and now embark on the second dose vaccinations with some of the doses that we are expecting, and we are still continuing to engage other governments so that by the time we finish the doses that we have, starting with the second dose, hopefully we will continue receiving doses so that we don't stop the process of the second dose. Dr. Willy Sakwale nĩ ugĩte ya Kenya arĩa mamũkĩrire njanjo ya mbere marĩkoragwo magĩtũmĩrwo ndũmĩrĩri nini ya kũmenyithio rĩrĩa magakorwo makĩamũkĩra njanjo ya kerĩ, ĩndĩ mweke wa mbere ũkwamba kũheo maabitha a ũrigitani. The chanjo system is sending the reminder 48 hours to when you are due. So if you remember, on 5th it was only at Kenyatta, so those who are vaccinated there tomorrow they will start. Kuonekana kwa mĩthemba ĩtatũ ya coronavirus mwena wa Gĩthumo nĩ gũcũngĩrĩirie namba ya ageni arĩa matanyĩtwo gũgathiĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka kaunti-inĩ ĩno kũnyihio. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ na gavana wa Kisumu Professor Anyang' Nyong'o makiuga no mũhaka mawatho ma COVID-19 makarũmĩrĩrwo. The capacity of Jomo Kenyatta International Stadium is 30,000. We have invited 3,000. That means 10% of the stadium. Maya mokĩte o rĩrĩa andũ 341 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19, gĩkĩro kĩa ũgwatania gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 9.4. Namba ya arwaru gũkũ bũrũri-inĩ ĩrũgamĩire arwaru 169,697, andũ 148 makĩhona, na gũkinyanĩria ithabu rĩa andũ othe mahonete arĩ 115,948, arwaru 11 magĩkua, na ya arĩa makuĩte arĩ 3,108. Akenya arĩa matarĩ maramũkĩra njanjo mũthemba oro wothe magũthiĩ na mbere na gweterera nginyanagia rĩrĩa bũrũri ũrĩrehe njanjo mũthemba wa Johnson & Johnson, amu mĩhang'o ya kũheana njanjo ya mbere nĩ gatirirwo mũthenya wa rũciũ nĩguo bũrũri ũkorwo kĩambĩrĩria kũheana njanjo cia kerĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.